turambia exercise umuthi na twina balance, gender balance. Twina mundu gwitwo Josiah, twina Jeff, twina Doreen na tukoro of course ni urakio no muthi ndaigwo koguo muthi unduire cira no huthu tondu few muthekagirira matwacemania kundu na ngakigwa pio ni mwathekerera no muthekagirira kia wega ku make fun urikane ni ngoragwo ngi mu represent kurutu Josiah na ageni aria re haha no na ni ma expert koguo mutikajiga level mwenao na koguo no turathie wega na ngucire ni urona we are improving ndetigo so Josiah, by the way, I have good news. I've lost 19.2 kgs. Wow, ni undu mwega muno. Utakiri urajira. Ndukire wa boida kwa ndogo ruzi shingi ndenda riu ciruzi nginya haria ngwira. Ngakwira ati wa boy riu ni hau tiga riu tiga hau. Ndigutiga. Ndigutiga tondu apparently mwiri ndiu niki na ni ndogo ndrona Doreen and I hope she doesn't mind kuga uguo. It's really unfair for us ladies to lose weight. Ni ndiramenya handu ha kilo ciume na guku iguru ciambie na guku ciambagia na guku ciukite riu kau niko kaundu tukare karaboa. Does it happen zimu-ini aire tukwambia ku kilo na thi? It doesn't because so it's normal. Yeah. Ona inyu ni muko mwe much aware of what you want to look. Sometimes arume menda kuingira mage githuri angi mage ma biceps nini amuna atuna mambo mingi no riu inywire aki inezenda sijui so ikogo ri uguo hari undu agikuyu we are naturally shaped na we have a kikuyu shape ndio turaga kwitikira yes yeah no riu ona giko matio beto ningi mari muno ya inawe matakuhuthira irio riu ni njiraga ungiuka unjire ngwandikira diet nguheaga tu where do you come from tondu ungikarora mire itu tari ungirora mucumari na irio ciake ithiaga uria kwao kuhana mujaruo na irio ciake na mawira maria ombitwo arutage iko ihana uguo mugiko na irio ciake ni the same niki aciari itigo kia makigite magigituhe tuboco tuni na mbembe nyingi karia kani tondu ithu twombitwo turi andu a field na muikamba ithu turi andu kwa so nitwendaga more of energy ni undu wa endurance tondu ni uraingia mugunda kiroko ume hwaine mujaruo ri ni ukomuka mujangaini tondu ena muscle ena bust arenda weke muthanga na hinya by the way riu mire itu iko yombitwo kuringana nikionaga andu a Mount Kenya mahana uguo no riu ungioka wirigwo riu no ngirora gicagire ni andu igana makona nda atumia tiga riu ni mirire rathukire ni anini muno na makona tumire tu twega haya umuthi mwiroreri nturenda to take another inspirational journey o mundu na achievement yake ucoke uririkanage ni ngura mundu ndagakuhe pressure tondu nginya warora kwanyu karora miri yanyu hana atia maundu makwanyu mahana atia ugukugu gathie according to uri hana haya Jeff muthi to inspire na njira ya kurora atiriri ati no ukorwo hitaringi tukieherera horo igi drug abuse johi nyingi thigara nyingi fagi dawa cia gwithesha shisha na maundu maria mangi mahuthagirwo uru kana kweherera drug abuse through exercise yes no rune gutwira badai na wega wa exercise ni riri ni kindu gitabatara effort nene just koguo Dorina Jeff magaithie eroreri uguo ciarera-ine uguo yeah good so tukwambia mazoezi au tugithia tukiengage naga o kahora so wambo riu haha no mena riu ti hari haciana twende yeah haria nguremwo ngetikira haria kuhota tunaenda yes twende hapo top 1 2 haya 3 4 when omwe 5 6 and 7 and 8 tora hora igosi hanini and 10 switch mwana ucoge 1 2 3 4 5 6 7 8 again ito matigitara 9 and 10 tap alternate 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 more 1 2 3 4 5 6 7 8
9 and 10. Good. Twende hapo. Twende 1, 2, 3, 4, and 5. No, logo gihota. 6, 6. and 7, 8. Ninako. 10. Good. Aboy, hĩndĩ ya Sunday school rĩ tũkĩina hĩndĩ ya tũina wetagwo ikinyo watemba wariganaga na andũ ku. Good. Josiah. We jump. 1, 2, 3. Good. Count the 5, 5, 7, 8. 10 more. Higher 10. 11, 12, 13, 14, 15. What? 17, 18. 20 hau ũguo. Thi hau ũguo. Josiah. 1, twende. Woe tutende tũkĩrĩ ũguo Ambũi ũguo. We go 1, 2, 3, What? 4, 5, 6, 7, 8, 9, And 10 more. 1. wait. Ule mũciĩ. 3, 4, 5, 6. Jeff ndukainaine. 9, and 10. Twende 1, 2, 3. Ambũi count. 7, 8, 9, and 10 more. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and 20. Good. Thogithi ciakwa nĩ irauma no ndute. No rute. Josiah, nĩ wega gwĩka exercise magũrũ matheri? Yes, it is. Yeah. That's a natural way. Nĩkĩ Josiah? Yeah. Gwĩka exercise magũrũ matheri? Gũteithagia na kĩ? Hazard. Ehe. Kwaringana na environment. Rĩu ũngĩona environment itũ rĩ nĩ safe. Ndaririkana rĩrĩ. Primary school. Actually, twathomagĩra primary school mwena Honorable Millicent Omanga. Yeah. So, hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ gũthaka kati rĩu mũndũ arutaga thogithi ĩmwe tũgathondeka mũbira tũgathaka. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩruta cierĩ na mũirĩtu ũngĩ akĩruta cierĩ. Tũgĩthaka mũbira rĩ cikiũra. Rĩu niĩ ngĩmenya ndainũka mũciĩ itarĩ thogithi. Nĩ haro. Mbara ĩrĩa ngũthiĩ gũtũngana nayo. Ũkĩhĩtũkana ciene? Aca, ndakinyira mũciĩ ngĩiga mabuku ngĩoya njĩra ngĩthiĩ gwa tata Shirũ ngĩũra. Nĩgetha ndiũke gũtandĩkwo harĩa gũte thogithi. Rĩu ndaruta thogithi ĩyo ndaigua ngunyĩrĩrĩ. Waririkana? Ndaririkana. Haya. Twende. Sasa ũrĩũka tũthake kati. 1 to go. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oya magolo. 8, 9, and 10 more. 1, we go. 1, 2, 3, 5, 5, 6, 7, 8, 9, and and 10. Good. Ũrega tũthake kati nĩkĩ? Yeah, ni space. Yeah. Ningĩ rĩu unaona space nĩ nini. Good. 5, 4, 3, 2, go. 1, 2, Hey. 3, 4, And 5. 6, 6. Haya. 7. 7, And 8, and 9. 9. What? How to take a 20? 10. 10. 5 more. 5 more. 5 more. Josiah. Hey. 1. 1. Good. 2,
and 3. 3. Then 4. 4. 5. And 5. Wow. Good. 6. And that's it. No, abo nginya uma na hinya wa gwika ati. 20. Tuthi hau uguo. Hey. 1 go. Jeff, we go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mwena ucio ungi. We go 1, 2, 3, 4. Doin. 5 and 6. Mwena riwe mucie. Good. 9, 10. Good. Coke hau uguo. 1, 2, 3. Karia ka mbere. 4. 5. Good. We mucie uranyitania na ithue. Kahora. Icio ni 10 Josiah. 10. Nĩ nginyu. 9. 10. 5 more. What? 5. Good. 3. 2. 1. We go 1. And 2. 10. What? Three. Tuabe break mwiroreri. 4. Tuthi mwiroreri break. 5. Hey, Good. 6 and 7. Rege. 8. Rugithi. Ndithi na mbere. 9 and 10. 10. Mwiroreri. Turagicokereria thiini wa gicunji gia keri. Haya, ndukurikania ati tutanoka. No korwo hita ringi mwana waku ni affected na drugs. Na still stress na maundu maingi. Exercise no cimuteithie kweherera maundu macio. Sawa? Turacoka.